kumagwo. Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ. Karibu sana. Ni tina maundu megie horo wa uteti riu. Ni ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa uteti muthenya wa ũmũthĩ nigetha twaranĩrie na mũndũ gwĩtwo wakiri John Kagucia. Wakiri John Kagucia ni mũmbunge wa guthurwo kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ ikoragwo gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Nikuo gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi, nĩ kũrĩ Rũgĩ na nĩ kũrĩ ici ingĩ cierĩ iria na nĩ nyendaga mũhecimiwa agacigweta wega tondũ imwe nĩyo kwao iria cierĩ ciĩ harĩa ya Kĩahũngũ na ĩrĩa ĩngĩ harĩa Rũgongo, cierĩ West na Central. Ũgĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ ngwenda ũndũmĩre, ndona nginya andũ a kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ ũcio makĩanjia kũnjũria ciũria. No nĩ manjĩra wona mũhecimiwa oka ũmũrie maũndũ megie ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, maũndũ megie mawatho marĩa merĩga kũhĩtũkio tondũ nĩ wakiri, mawatho merĩga kũhĩtũkio nĩ president na mamwe nĩ mathiĩte igoti-inĩ na makarũgamio, maũndũ megie nginya toguo tũraigua nginya ũhoro wa waki wa barabara teno ĩrenda gwakwo ya kwaramio gatagatĩ ga barabara ya kuma harĩa Rironi gũthiĩ nginya Mau Thimiti. Tukwaria maũndũ macio na tukomaria Shararuko. Korwo na kĩũria ndũmĩra namba itũ SMS ũkũ thĩinĩ wa studio 22488. My brother kohanatia. Ni mwega muno. Good morning. Githĩnji wa Njoroge na Njoroge wa Githĩnji. Githĩnji ni surname. Githĩnji ni surname. Ni njitagwo Njoroge. Gũtiko makaniĩrie kwambĩrĩria. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũnjita thĩinĩ wa Inooro TV o rĩngĩ. Yes. Na nĩgetha tukorwo tũkĩranĩria na eroreri aitũ na thikĩrĩria aitũ. Nĩguo. Na ndĩrenda kũmageithia mũno harĩa andũ othe arĩa maratũigua na maigua ruga ĩno itũ kũrĩa guothe marĩ, angĩ marĩ nja ya bũrũri, angĩ marĩ kũrĩa Lamu, angĩ kũrĩa Eldoret. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ndĩrenda gũkũhe ngeithi ciakwa cia wendi mwega, na ngacoka ningĩ ngageithia andũ othe a kũrĩa Mũkũrwe-inĩ constituency, andũ arĩa ngwĩraga nĩo mahete wĩra wa kũmarũgamĩrĩra na kũmaragĩrĩria, na andũ arĩa mahete wĩra na makandua kana nĩo makoretwo marĩ my bosses. Na koguo nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho. Nĩ ndĩraigua nĩ ũrenda mũno kũigua ngĩgweta ciugo cia kana marĩtwa ma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, tondũ nĩ nyonaga we nĩ ũramenya Mũkũrwe-inĩ nĩ ũmĩũĩ nĩ ũthiangaga kũu. Ona kĩrĩa wandu arĩte kuo tene ndingĩmenyaga nginya matũra we nĩ ũkagĩte kũndũ kũu ona rĩrĩa ndarĩ na gathĩna warĩ o kuo. Ngai amũrathimage. Nĩ weekend ĩyo nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Ta rĩu mũthenya wa Saturday nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Karia o harĩa Gathirĩti, na ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ handũ hetagwo Mbarĩ ya Mwati, na nĩ wageithirwo mũno nĩ andũ a Karia na Mbarĩ ya Mwati, na ndathiĩte kũndũ kũu nĩ tondũ wa kũrora nyũmba iramomokete kũu nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩraurĩte nene mũno, na tũkĩnyitanĩra na andũ a itũra rĩu gũkorwo tũkĩrora family iria hau nĩndĩ, na nĩgetha matige kurĩrwo andũ arĩa angĩ magĩikara ũrugarĩ-inĩ gũkiura nao nĩ kũrũrwo maraurĩrwo. Nĩ tũragĩthondekire ũhoro ũcio. Nĩ tũracokire tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩhũtĩ mũthenya wa ira kũrarĩ na ordination ya Reverend Alice, na tũracoka tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagari Catholic kũmateithĩrĩria ũndũ marekaga, na tũracoka ningĩ tũrathiĩ ordination ĩngĩ ya our Reverend Zipora Kara kũrĩa Gakĩndũ. Tũracoka tũrathiĩ igongona rĩa mũtumia gwĩtagwo wa Ronaldo, na nĩ fano wanyu ũcio mũno wa Ronaldo kũrĩa Nyakahuho, nake aracokagĩria Ngai ngatho tondũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩire ona thutha gũkorwo na tũmathĩna na hau mbere-inĩ. Koguo nĩ tũragĩthiũrũrũkangire Mũkũrwe-inĩ weekend ĩyo, tũrarĩ kũrĩa Rũgĩ, tũrathiĩ Mũkũrwe-inĩ West, na tũracoka tũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩkondi na njĩra nene. Na koguo hihi wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria nĩ tũgũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Karundu tondũ wa mũzee ũrahurũkire wĩtagwo John Mugambi, kũmũhurũkia nĩ mũthee wa itũra. Njĩtĩkĩria nĩ ngũkũhe rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ na paitigĩrĩ cia cue no rĩ nĩkuo kanyaga kwaria maũndũ megie ũhoro wa Mũkũrwe-inĩ. Rĩrĩa twambe twarie maũndũ megie ũhoro wa bũrũri, ngwenda kũigua atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri Kagucia. Rĩrĩa twĩrĩgaine haha maũndũ maingĩ matiahanĩkĩte marĩa mahanĩkĩte bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Raila Odinga ndatitigĩte arĩ o kuo, gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa nĩ gwakoretwo na thĩna na kĩtambĩrĩrio icio cia Raila Odinga. No nyende kũigua tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũkwaria na nĩ ũkwaria handũ-inĩ hege nginya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Nĩguo. Raila Odinga gũkua gwake nĩ kwarehire hahũ nene mũno makĩria, na nĩ twakiugire family umĩrĩrie na bũrũri wothe wa Kenya. Koguo mũnene wa DCP oro na nĩ twatũmire condolences citũ na tũkĩrĩra hamwe na family ĩyo ya Raila Odinga na a Kenya othe nĩ tondũ wa Raila gũkorwo agĩtũtiga. Ũhoro wa Raila gũthiĩ no njuge nĩ ũhoro wa kind of wa mismanagirwo nĩ thirikari na family kaũndũ, tondũ nĩ marehire ũhoro ũcio thĩinĩ wa mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ Raila gũtuĩkaga a collapse irĩ mũcemanio-inĩ na agĩcoka agĩtwarwo gwĩcirio thibitarĩ gũkũ locally, agĩcoka akĩrutwo gũkũ hihi agĩgĩtwarwo na nja ya bũrũri.
na hideo munene wa DCP na munene wa Wiper Kalonzo Musyoka na Rigathi wa Gachagua ona matioi Raila ni murwaru at some point ukiuga maundu mange makuga ati Kalonzo ni arauga Raila ni murwaru na Kalonzo akiruta marwa na akiruta ndumiriri akiuga ndaugite Raila ni murwaru na ndowe kana Raila ni murwaru no akiuga ningi Raila ekore murwaru ri ni amwendithiria kuhona kwa naihenya no gukigia na bado maundu marauma propaganda irauma ko insist ni urauga Raila ni murwaru kaundu kare tucoka tugakarora thutha-ini tukona ni takarutagwo ni ugacero wa bururi nigetha magerie kuhurithania Kalonzo Musyoka na andu akuria Nyanza hihi to ni mamenya gore Raila arwarite na ni gwakigeire maundu maingi nginya andu a family makiyumiria makiuga bana Raila ti murwaru Raila ti murwaru ninyu murauga ni murwaru ninyu murenda arware ninyu muramuigirira kurwara na maundu macio ni makirehire kiriga muno to ni gwakirigaga nikikira uhoro ucio wa Raila kurwara urakiumako ni twagicokire kunyitwo ni hahonene muno riria twaiguire Oburu Odinga auga Raila ni murwaru ona utuika ni akuhona tukiambiriria kuona ungigwa andu aya maraugite Raila ti murwaru na ninge metekira ati ni murwaru ri kaundu kau gagituma tuone ta kungikorwo hihi akorwo ari murwaru ninge gwikina kunina thiko ithatu thiko inya message ekiuma ati Raila ni ahurukite undu ucio kimakia Kenya muno na tukiona kweri gwiciria thirikari ino yatuire guturehenagia mundu wa Kenya na eri operataga na maheni na ndeto itari ciama thina ni ati maheni namo matikaraga ihinda iraihu ni macokaga makaumbuka tondu uhoro wa mutongoria wa kereka riu gukorwo atekuigwa wega ni undu wa gukorwo gitaririo bururi wega tondu uhoro wa ndwari ya mundu ta Raila ndiari ndwari yake we mwene ni ndwari ya bururi wothe na mundu wothe we Kenya ena interest ya kumenya health ya mundu wa gikirota kia Raila ona health ya mundu ta Uhuru Kenyatta ona president we mwene ona Rigathi wa Gachagua ona mundu gwetwo Kalonzo Musyoka bururi wothe we na interest health yao ti personal health yao ni undu we na interest kuri muingi haya now that is what past the bridge mahitokete hiyo effect ya Raila in terms of politics to nejo ginya maundu ne ndikana ndaruti go gwita tene ukajira uhoro wa gisiasa ri what ni gukona realignment cigie thutha wa giko kia Raila no nyende kuigwa woni wako gukorwo kwina realignment nyingi wa mbere andu akuria Nyanza aigiao aria maraturite macaguritwo ni kucuhirira kagoti ka Raila ni mekuona kanyoni wa ngethe tondu ihinda ria mbere Nyanza gukorwo igika democratic elections ite gukorwo irina urito munene muno wa kigogo kimwe gia siasa ni ihinda riri turathiria 2027 na nikiro na andu acio mena hahu uguo aigia ora maramenya ti popular on the ground na matikoretwo magishinda ni tondu aukorwo mari popular muno nikiro na aigia o makiuga ati riu turi ciana cia ndigwa ni turetha mundu ungi tu adopt atuoe tutuike ciana ciake na igao makiaria uguo mararia marorete mundu gwitwo Ruto nigetha ama adopt na akimethere mbeca cia ugithi gukiariria andu kuria ground koguo acio the ni mekuinuka na njira nene muno maritwa mamwe manene muno maria mwiciragia ni manene ni mekugwa ihinda riri tondu guko kwina democracy nene thiini wa Nyanza ona utukani kwambe mashtue ni mekurigwo megwika atia nayo all of a sudden ni gutiri mundu ramwira mundu ramugucagura ni nyumure cagurira kaundu kau nige kwamba kamashtue titako kugwito Mount Kenya ni hinya muno guka kwirwa ati mugucagura ngania tigana ni atiri mwandu ni magicuhagirira ciama ri maita maingi andu ni methuragira mundu ra marenda na njira nene makiria koguo Nyanza ni guko kwina thina munene ni tondu wa MP maingi gukorwo makigwaiti undu ungi naguo ni ati ona kwina atongoria ingi muno megukumira riu kuria mari independent na mena meciria mao ngurani na meciria ma andu aria marakiuga matwarwo kwa Ruto na koguo andu acio ni megukorwo makikinyira muno uhoro wa kuiga na guikara mwena wa raia tondu ni uramenya wega raia ndirenda wathani wa Ruto orona hanini raia nyingi marenda gukorwo magietha utongoria ngurani ni uroni uguo Kalonzo arathire aramukirwo kou pia ni kuonania ati no marake na ni ana manyitirira na akanyitirira baba kwa ihinda ria itina maita matatu na koguo undu ucio ni uramakenia no kona onake no mamuconsider pia ari candidate wao guthii na mbere na undu ucio gakimakia William Ruto na njira nene makiria kiama kia ODM uguo kiranyitite Western Kenya na gikanyita Coast riu gripio ni kwehera koguo Coast ni mekwambiriria riu kwibanga uria mekugia na kiama kiao tondu riu baba ndariho andu akuria Western Kenya nao ni mekwambiriria kwibanga uria mekugia na mutongoria wao na ni kuroneka muno Western Kenya mutongoria uria umirite naturally ni mutongoria bitagwo na Tembea ucio riu nuonyitete Western Kenya na njira nene makiria na
kundu kuingiru kura kureteketie Raila na kura iria Raila aronaga na guku nja ya Nyanza nyingi ciacio ni ikura na koguo riu mundu gwitwo opposition na mundu gwitwo Ruto no nginyagire umathie ma convince andu acio marari ODM kiviao no ndu ungicoka nuti ni ati ona baba atahurukite already andu ingi ODM ne mambiririe kuona ta ODM irora njira ni guthi kunyitana na thirikari especially thirikari ile ironeka ikimahatiriria muno koguo already andu aingi ni mambiririe kurora kando na kurora kuria mangihota kwinyitirira kungitigagia kuria kwina William Ruto ari munene wa kiama kia kana broad based. Fair enough. Haya hena miario riri hena miario raririo ni Rigathi wa Gachagua na ni mutongoria wa kiama kiria we uranjirie we wa kia DCP na kuratukira ati tukoretwo tukihe atongoria matari akinyaneru kana matari na ira tungiuga atiriri matari ndienda kuthira ritwa rira rirahuthirwo tondu ndutaga wira ina respected media house but ritwa rirahuthirwo ria riri atongoria marathurwo Mount Kenya ri makiringithanio na atongoria na kuria njari ni hena kindu kire hena ihoro kana otingia no nyende kumugwa miario hini kunyitwa anyitirwo oru kana ni tatuhe context hena otingia ru munene muno tariu ungirora andu ara murahostire guku kimya kiu giothe kirathirire ni murahostire andu aingi muno ciumia igire ithiru andu aria megemeagira mwena wa William Ruto ni mageire na mucemanio kuria Thingira wa Iregi na mucemanio ungi wekirwo kuria Thingira wa Iregi wa Naikuru na ni maheirwo wira ni William Ruto riria gwatwikire Rigathi wa Gachagua na ugati andu aingi aria macagurirwo matikinyitie ikiro na andu aingi macaguritwo ni tondu wa maundu flimsy maundu matari na wikindiriku na matikindikirite thiini wa utongoria ni maheirwo wira wa guthie kuruma Rigathi wa Gachagua marerwo o mundu ethe slot athie kuria ma TV-ini athie uge haro yake na Rigathi wa Gachagua na kungihoteka maundu maria mothe ukota guthie kuigirira na kuheana propaganda ciake cia kumuhura mweke uguo riu nao ri tondu matigo kiamba gugiciria ni kwaga gukindirika wega ri marahanyuka guthie gwika uguo riu maragitura guku ma TV-ini makihuraga Rigathi wa Gachagua magikiugaga uria mahiteirie na uria mari na ngarari na ngurani nake ukarigwa atiriri akenya mari na interest no uria we muriritaga na Rigathi wa Gachagua kana mena interest no uria we uramethera indo cia kumarehera macinani na uhoro cio wa kwambiriria kuruma Rigathi matumetwo ni uhoro pia uronania utingiaru munene muno wake utongoria na gucoka kuigirira nginyagia igenyo itariho na maundu matari na kiene mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kiria kiatumire andu aya uigwe makiriro uguo mararira guku makiugaga ni nianjirite ni nianjekite as if andu a Kenya ni marakia na uria wekitwo kana uria weritwo but all the same riria Rigathi wa Gachagua anoticire haria thiini hena thina kuria Thingira kwina thina munene muno ni ambiririe guka na gukunja gutwaragiria na rimwe agatwaragiria na matemo na rimwe agatwaragiria na thimo mundu mugi agathimura thimo icio akiambiriria gutwariria na andu aingi ni monaga tarario maundu oro uguo taranyita uria arauga no riria twathikiririe wega na twarora na twawe maundu maria Rigathi wa Gachagua arauga tukiambiriria kuona nima hena undu urahitana kuria thiini wa Thingira na kwina maundu matarathi wega na ni ambiririe kuona ati thirikari no ni ambiriria kweherera mundu uria wa micagurite na Rigathi wa Gachagua akiambiriria gutuhe warning na gutuhurira signal kundu guku tikwega na nikio taruni riria ndarorire ngiona atiriri ungikona king'ang'i kiumite ruwi gioka igakwira nguo ni ndwaru itikia nguo ni ndwaru tondu king'ang'i nikio giikaraga mai-ini Rigathi wa Gachagua ririo kiria gitwira turi ma MPs kwina thina na kwina mbu na akiuga ni ndirona gatuma haria mbere ni takagucia ni ndambiririe ku analyze maundu macio at first ona ni ndambete gutisheka muno ngerigwo kaitu guthukia thirikari no rira ndacokire ngiambiriria kurora maundu marathie ngatara undu umwe ngatara uria ungi ngiona nani ni guthuku no andu aingi aya aingi mari na ni maregire guthikiriria na marega guthikiriria Rigathi ni ambiririe kumatindika nigetha oneka no amatindike meherere mathina maria mari kuo na meherie mathina ini oronao haria mugaga jenzi mauga kutole wa kongoli riu ni menda kweherio nguri-ini menda kweherio mathina-ini macio no ingi ao rikira mekite ri tondu ni maikitie kamurisha haria thiini ri na kari kanua ri mundu no kunyonya aranyonya ri ukona aingi ao matingitikira guthikiriria tondu arithikiriria ri haria na ari na cama kanua kamurisha kario haria thiini wa nyungu riu koguo aingi ao magikorererwo mathina-ini na nginyagia muthenya wa umuthi mararumirira undu mataranyita na mataramenya ni atia tondu
andu aingi muthenya wa umuthi maratongorio tu ni kanyamu kara maramukira tariu uguo ni ngwenda gukwira haha wona wathie TV station guthie kuruma Rigathi wa Gachagua urahitukagira handu he mundu fulani wathie ukanengerwo kindu gaikia muhuko where is the evidence tondu ruo na tukiaragia maundu ma turaria where is the evidence waki tondu we wakina ni we ati mundu othe agithi gotire bia na evidence ni ka video reda ka ni ka record no tende kuona no riu ndetare tutigana icio cia atongoria icio turia ni atiriri president wa kana wa bururi onake nerega kuruta miario igie uhoro wa na andu marakania uhoro wa kurumana na gucambania na kuratuika andu matige ona mundu rabire kuhana ta arokirirwo muno ni mundu toki no nyire kuga miario ya president kwina andu atatu aria makoretwo makiruma Rigathi wa Gachagua na nio president arakanagia no ngeigua no waiguire ari very specific kuri na atongoria atatu umwe mutungu mukuhi mweru umite kuria Nyeri urio nge nake tiu akigwetire hau secretary general nake onge ni mutumia umite oroguku Kiambu andu acio atatu makoretwo makiruta wira wa kuruma Rigathi wa Gachagua kuma kiroko nginya hwaini menyitithanitie na munene wa bururi wa tene Uhuru Kenyatta na ukarigwo gwakinyire ha focus yanyu ikiuma kuhurana kana kugeria gwetha utongoria mwega thiini wa thirikari na kuhurana na maundu maria mataragirira thiini wa thirikari focus yawe kiehera pio hau makiambiriria kuhura Rigathi wa Gachagua uria we ndari thiini wa thirikari na riu niho hau mundu gwitwo Uhuru Kenyatta aramerire matumie kanua kau kao na ramera muthenya ungi akorwo ni uretanio na nie na akorwo ni uretanio na kiama kiu giakwa kana kiu giake ndikaigwe ringi mundu rathi gucamburira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua inatha wanje rameraga atiriri mufocus na thina wa Kenya ni mundu umwe ni urathinia Kenya meciria manyu mufocus hau ucio niwe mwayu ko mugitindika onake Uhuru ni amutindikaga nituke horo wa riri kwi barabara irenda kwaramio no ngwenda kuga atiriri handu hau pia njuge horo wa ciama ri itanakirikia hau ri njuge hari Mount Kenya region kiama kiria kirikorwo gigiteithiriria Mount Kenya region ni kiama kimwe na tutingekorwo tukigayukania Mount Kenya region ati tukorwo twina ciama nyingi kana mirengo mingi tondu wona tweka uguo ni tugukorwo tukigayania andu aitu na kwiragwo nyumba iri kugayukana ihuragwo na njugu memwe tondu ndiri na ndundu na koguo ithuĩ no nginya tuikare tunyitanite turi andu Mount Kenya na twage gwitikira gukorwo tukigayukana kana tukigayanio makiria muno na mithingi ya ciama twitikire tukorwo turi kiama kimwe twitikire tukorwo turi andu amwe na njuge mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ambatite naturally akoya utongoria wa Mount Kenya na ti tondu wa kuringiririo na ti tondu wa guikiririo ni tondu tugaga no nginyagia hagia na vacuum hakaihura na rira kwagire na vacuum thiini wa Mount Kenya riria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta agire gukorwo akirehe mutongoria uria egutigira naturally mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni okire na akiihuria space iyo na njoke njugi yo mutongoria urambata naturally ni mutongoria mwega tondu mutongoria uria waingira thiini wa giti naturally ambatitio uguo ni tondu wa ucamba na maoni make na pia focus yake akoragwo ari mwega tondu maundu maria Rigathi wa Gachagua thiireire takorwo ari mundu wa gutindikiririo by tha ici ni angioete moko iguru ni angitherendete no tha ici uguo tondu ndari mundu wa gutindikiririo ri nikio rona eyumitie biu anyitiririe andu aitu na agakorwo agituhe mwerekera kura tuguthie ona angenya mario ri ukona anya mario niguo aragia hinya makiria sawa point home he na maundu meri ngoda gukuria tabe ujiri atiri hawa mwita kiama kia DCP ri murega murenda gukorwo gikiama kimwe Mount Kenya Uhuru na Kenya hire kiama gake kia Jubilee na kirahana takira ko tari ku revival kwena kiama kingi gitagwo KANU kwena ciama ingi nyingi moiga tuthure kiama kimwe ri thiu ti gukorwo ningi na kaundu karaga gukorwo atiriri gwatuika undu umwe ukenda gwikwo ri uri hitukagitwo ni murugamo wa kiama kana ndigo compromise bado quality tondu kuratuika kwa mare hitha gwa Gachagua tondu manya kiama gya Gachagua nikio kina hinya muingi ri kwa bunge mare kana andu mare hitha kuo tondu getha oga magathurwo tu no ti atinginya mena quality cira ri gutire mundu ugucagurwo tondu ni arehitha handu kiama kia DCP gikarekereria akenya aitu na andu aitu othe aria maretekania na kiama gitu macagure mutongoria mekwenda so long as mutongoria ucio ri mekumucagurira thiini wa kiama na nikio ronire Rigathi wa Gachagua agithaitha mawakiri akamera ndamuthaitha please na to mawakiri riria gwika mucemanio wa professionals wa marigitari riria gwika mucemanio wa andu a accounting riria gwika mucemanio wa arimu
nie kumera please mutige kurekereria uhoro uyu wa andu ara magucagurwo gakoragwo ni andu acio ara describe hau mwitikire onenyu muingire thiine wa kwiheana thiine wa siasa na nigetha mutuike atongoria koguo Rigathi wa Gachagua kire aragereria gwika akira mawakiri ri tondu akiri na mawakiri muthenya ucio nikiagwetaga mawakiri ri ni kuga ati turera andu quality koguo ndugucagurwo tondu ati ni urenyitirira hari Rigathi wa Gachagua fana no nginyagia ukorwo wina kindu urahota kuofa andu we mutongoria ungihota kunyitirira matura we mutongoria wina msimamo we mutongoria wina umenyo wa maundu na mundu nake na nikiro na tukiuga andu acio quality ri moke methe utongoria thuru wa kiama kia DCP nigetha makorwo magicagurirwo hau haya he mundu ramurumia na undu ura wabata ni atiriri tungigakinya kuria bunge na twakinya kuria bunge ri no nginyagia andu pia ma understand ni marona thaici uguo ri gukorwo ati tutire na kiama gitu kiria twina kio kimwe ri na gukorwo tutire ni kuga tutire na mugambo munene thiini wa bunge na koguo tungigakorwo twina kiama kimwe uria uronaga raire na kiama ri undu ucio ni gututeithia makiria nigetha ona ithu tukorwo twina mugambo munene na negotiation nene kiria gitumaga ODM wone magikiria bunge no na wathani ukarema matari thiini wa gusainanira kana kwandikanira na thirikari ura gugwathanwo ni tondu wa ukorwo mena abunge ao ta 60 na ithu tungikorwo twina abunge makiria igana ria 40 a DCP gutire mundu thiini wa bururi wa Kenya uriaria kana uriuga kana urika maundu atego consult Mount Kenya DCP gehetia whatever gehetia munge who can control you itondo no, on the advantage side re discipline ka utagutwarithia maundu maria mega ma bururi ingihitia who will check the excesses sai korome na hinyo cio na tondu wajira thirikari ni rarema go control kana tondu wa wingi wa abunge nayo DCP ge make mistake who will no gagathia atia na githini ndidire wa kiama kiria gagicaguritwo kia na githindi kirugamite na ngauga ndigwitikira na ndigũthie na mbere na kuhatiriria akenya ona ko ndacaguritwo na kiama kiu nikio turauga turabatara tu a member kana ma MPs megucagurwo mena hakiri MPs mena umenyo na ma MPs mena musimamo na pia ma MPs mena wendi wa muingi andu maraiguira muingi tha na andu marenda maramenya ni atia uko gwithi na mbere in terms of gutumikira muingi nigetha utigakorwo ni ma MP merwo ruga makaruga taruta imagine uri MP uraheywo besha ukirothi ukahura Rigathi wa Gachagua TV-ini ya andu ara mamuthikagirira na ara mamwendete nawe ta mundu utarahuthira hakiri ciaku urahuthira hakiri cia mundu ungi uri handu hangi ugathi TV-ini kuruma Rigathi wa Gachagua ati riu we urauga uraruma Rigathi wa Gachagua nigetha uteithie mundu ungi urenda guka kuoya gite thiini wa Mount Kenya region takuria we wi MP ri we mwene ndwiteithitie ona gwaku mucindo ungithie kwariria andu utamarihite we mwene ndurathikiririo ucoke ningi uthukie makiria gwikira kironda cumbi urume Rigathi wa Gachagua ati tondu wiritwo na ni ukuheywo besha ucoke ningi ati riu weka uguo ri niguo kuhota guteithia mundu uria urakwira uthio karumane ngoria atiriri ucio nae ndurona ni mundu utaramenya uria areka na ni mundu utari na kuria ri riu niko turauga atiriri tukorwo twina ma MPs mena shaba mena umenyo mena urume na pia mena wendi mwega wa muingi na wona maingira thiini wa kiama kia DCP ri ona kungituika kuri handu kirora raini ri ni bariruga makauga aca ino niyo njira tariu ni umuthi uranyona ndikagucia uguo tariu ingiona kiama gitu kia DCP gikiura raini nyone ate kururu gitarathira kwagiriire ni ngurugama na njire kiama gitu ndikire tutiguthie tuguikara o na ona twaria turi andu maigana ona ri ukona ni twathikiririo na kiama ni giacoka ni giacoka raini undu ronge ni giocoke umenyere kiama giki kia DCP ri ni ta kiria kiari kia Mwai wa Kibaki giki ti kiama kina hinya wa mundu umwe korwo waririkana kiama kia UDA kiari kia William Ruto na William Ruto niwe warutire mbeca ciothe kana warutaga mbeca iria nyingi cia kurani kiama kiu na tondu Rigathi ni agiteithĩtie ri nikio onire akienda kumweheria nigetha hatigakorwo hena mugambo ungi akorwo noe mugambo ari waika kiama giki gitu na riu tondu wa gukorwo kiama kiu kia UDA gikoretwo ati nginyagia makandidati angi ni maheagwo mbeca na mbeca iria ciothe ciarutirwo kana ciarutagwo cia kurani kiama na maundu mothe ma thirikari ciaumaga kuri mundu umwe ri nikio mundu ucio ena hinya muingi muno kuri andu aya angi othe na matire na mwario tondu urathie kwario kerwo we nini ndakuigire hau no riu kiama kia DCP gitihana uguo kiama kia DCP ni gitu turi ithuothe akorwo ni undu tureka ni ithu turutaga mbeca nigetha twike Rigathi wa Gachagua rutaga turutaga ithuothe na nikio igwa ari mwakirumwo kana agicambio ati kiama kiu andu ni marutaga mbeca ni turutaga na turutaga cia kurani kiama
Ako twina mucemanio tureka nikagucia menya kuria mbeca ikuma na mundu ungi amenya ithuothe tukarehe tondu ni kiama gitu turi ithuothe noguo niguo kiama kia DP kia Mwai wa Kibaki giaturaga gitiari gia kia Mwai wa Kibaki kiari kiama kia andu othe na noguo ciama kuria US ikoragwo gutire kiama ati munene wa kiama no rutaga mbeca cia kiama irutagwo ni andu othe na nigetha igakorwo ni kiama gitu kiri ithuothe na ithuothe twina uge wa kiama kiu wakiri mathaa mathiete na ndenda tuhiuha kidogo na maundu merwa kamera twikiirie wa mbere ni uhoro wigie riri we Dorio Ngũria atiriri niki rigiji ataratambura Dr. Fred Matiang'i ta mundu mwena stakeholder kana status kiama-ini kia United Opposition ni mundu retwo muhoho kuma muhoho wa gicimo muhoho wa gicimo ngwiciria ndaranyitora kurathie tondu gutire handu Rigathi agite gutambura Matiang'i na ungiarorire mucemanio uria wekirwo muthenya wa Friday kwari Friday mari hamwe na Rigathi ni uramona makigeithania na Matiang'i mucemanio-ini hindi ona Matiang'i ona ari na shati ya red o uria umite kuria Thika Greens koguo ri mundu gwitwo Matiang'i ni mutambure thiini wa United Opposition na ina atongoria ingi na marathi na mbere na kuongerereka na gutire mundu uramwanda mainyo na hanini in fact gutire handu uri waigua Rigathi wa Gachagua akihura Matiang'i gutire handu uri waigua Rigathi wa Gachagua akihura Uhuru Kenyatta gutire handu uri waigua Rigathi wa Gachagua akihura Raila Odinga gutire handu amahura na gutire handu aria mahura mundu uria thina witu thiini wa bururi wa Kenya ni uyu ni mundu umwe haya niturikie na kia riri he barabara iraramio ya kuma na Rironi guthie Mau Thimiti kana Mau Summit tonjere kuigua woni waku tokuratika ireko na PPP barabara ino ya Mau Summit ina thina umwe ati barabara ino yaheanitwo ni Uhuru Kenyatta na million 160 na billion 160 akahe thirikari kana akahe kambuni yaumite kuria Faraja na heana barabara iyo ni acokire agikiehera uthamaki-ini na mundu gwitwo William Ruto agioka na William Ruto riokire ni augire barabara ino ni ekumieheria thiini wa mutaratara uyu wa andu aya Faraja na akiuga ona gutire project njeru ikwambiriria kumbe rira uga gutire project njeru akwambiriria ni no atangetaga to tweciragia ati ni barabara ici irakona guku macinani ni cio rauga ati ikwamba kurika iria irariho ndekwambiriria ingi njeru no tuonire ici ingerathio na mbere na kwambiriria njeru no iria ikirugamio hindi uga gugu no yendaga kurugamio riria yarugamirio agicoka akiuga barabara ino ekumiaka na bilioni 90 no waigua Uhuru Kenyatta ameheanite na bilioni 160 we akiuga ekumiaka na bilioni 90 na Kenya magikena makiona he aikoni ugisave makiria ya bilioni 70 ri reke tugo support riu akiuga uguo agicoka akiuga na riu gugituika aria Faraja ri nimekuheyo bilioni 6 nigetha meherere project iyo na nigetha macokie mahathara mao na thirikari ya Kenya kuhuthira mbeca cia muingiri ni rariha mbeca icio bilioni 6 nigetha meherere twacoka ningi twaikara thutha bilioni 3 kurihwo ri na kuga ni bilioni 90 ri na gukanja project ile ya 160 bilioni ri turaikarire ningi turacoka turaigua ati barabara ino ti bilioni 90 ati na ka modification tugwika kanini handu ri ati riu ni bilioni 200 na u niho turonire turi a Kenya ni turahenio bilioni 200 na waugite ni bilioni 90 na ni urarihire bilioni 6 koguo ni kumaanisha barabara ino egokona makiria bilioni 200 ma 6 na thutha wa gwaka uguo ri na thutha wa kuongerera mbeca icio ri ugacoka ningi ugatuhitiria makiria ugatwira ati ni warehe nginyagia bilioni 25 cia NSSF ni twanyitana hau bilioni 25 cia NSSF no wacirehe thiini wa barabara iyo cia andu aria maritaite aingi ao matirarihwo mbeca ciokuru aria maritaire no nuoya mbeca ciao no acitwara barabara-ini iria na aingi to twarwa ni turona iyo niyo etagwo sweet deal ni kuga ati 25 billion ici ri irareirwo haria cia gugikenererwo ni andu na cia ukimateithiriria uhoro kana kuhingania uhoro wa ungumania na undu ucio ugacoka ningi ugatuika ni watuika compounded kana warehe thina makiria kuga ati ona barabara no yarikia gwakwo ri ni ririhagio na ririhagio kuhuthira barabara iyo peke yake ri uririhagio makiria 3,000 na 600 kuhuthira barabara ino kuma Rironi nginyagia haria Mau Summit wa mihuthira na hindi onarihio mbeca factually ni 1,800 kuriha throughout na no ngire hasiri nginya per kilometer that's the fact ina mbere Kiko kagiri thono 800 aya 1,800 1,800 wariha kuma haria raingirwa na haria raimirwo na ciringi 8 per kilometer haya nigukwira kiria kiratuma icoke 3,600 ni njikite mathabu wona warikia kuriha ngiri icio wagweta 1,800 ri oho ni kurongereirwo mbeca cia kindu kiretwo fuel levy
kurongererwo ciringi 7 kuri ciringi 18 iroka ciringi 25 ciringi 25 cia fuel level ni cia gwaka barabara iyo irowetwo iri cia gwaka barabara oro iyo 25 cia RMLF ciringi icio 25 ri ndukiugithania maita na kilomita icio 300 ma kindu ucoke wongerere iria ciaku ukugite 1,400 cioka 3,600 mu Kenya aririhaga ciringi 3,600 kuhuthira barabara iyo peke yake na riu ni igoti ria maguta peke yake toro na igoti ria maguta peke yake 3,600 no wende yako na nikuga atiriri akorwo wi matatu-ini ri nuongererwo mbeca ingi iguru irio ririhagio cia matatu akorwo ri thiini wa ngari yaku personal ri no ririhagio mbeca icio ugukinjuria kana no nyende barabara ino yaku na niguo ri ya bata ugukinjuria kana no nyende yaku na takorwo ni yakirwo uria Uhuru wa Kenyatta atigite ameheana na 160 billion riu grade ku sawa tambe tukirie koguo ni barabara ya bata na no twende yaku no kira turauga ri ni tige gwakwo na ungumania na tariu ino ya nguthi Mombasa ri irakagwo ni andu metagwo usahihi irathondeketwo ni kambuni yumite America acio rira maretirio mbeca iria maretirio nigetha mibango teno ethondekwo ri marega gu cooperate tori aya Faranja mara cooperate marega gu cooperate no ku frustrate mara frustrate ro na riu barabara ino ya guthie Mombasa irari yako na miaka 2 kumagia August ino nginyagia August ya 2027 barabara ino ni ra collapse riu ndingiakwo ni tondu wa ugumania ni gucokererwo hau ni tukwari horo cio wa barabara hanini tucoka tuthi gwaku mwena wa Mukurwe-ini thiini wa studio na wakiri Kagucia ni mubunge wa kuria kurita Mukurwe-ini na tukwaragira turaria maundu megie horo wa bururi riu twacokere tukura maundu megie horo wa gicigo kiria kimuthurite kia ubunge na gohe mubunge ko ndangwetire ni nyandikira ndamiriri nguhi namba ite SMS ni 2248 nigetha ngurire ciuria ungenda gukorwo kiuria turacokere thutha kende gatari kuraya mweroreri wa Inoro TV ya gucokeria ngatho ni undu wa rugendo ria tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma ria twambiririe station ino ya Inoro TV digital Njoroge wa Githinji tumanire nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thiini wa tabarira ya Inoro rucini ya gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thiini wa Inoro rucini twakwira ni wega ni undu wa gutwarana ithu tugakuhoya utwaranage ona ithu na rugendo o ruu nigetha tuthii na mbere kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria na ndingirigo ni gukiuga happy birthday Inoro TV at 10 Inoro TV Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Gwatira rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *811*500# na ndukariganirwo kwa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Skrini ino nene mekirite umenye ageni othe na media na andu aria othe meroragira nenda-ini aria mehariirie kwirorera igongona riri ni makomaka muno thutha wa icanjama iria irekekire umenye ni tiamwetikitie ati muiritu uria wahina ni uramurehete na uramurehete nigetha athukie design yako. Asha Sonam riu uramaka niki maundu ni wega murauga
Inyuĩ nĩ mũreketie kũgĩa na kamũbango? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakũrĩa thĩinĩ wa studio kana ũtoguo ũrarora twĩna mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ etagwo wakiri Kagucia John. Wakiri nĩ wakiri na nĩ ndaiguire kwanja gwatuĩka ndarikanio haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ mũndũ ũretwo Mzee Kijana harĩa YouTube arandirikania kanjĩra atĩrĩrĩ, ona Friday rĩ president wa kana wa bũrũri rĩ nĩ aririe ũhoro wa poor quality leaders gũkũ Mount Kenya. What is our problem? What do you think is our problem? Hena gathina. Where is it? Where does it come from? No, harĩ ũrĩa twacagũranire. Unfortunately, twacagũranire ũguo tondũ rĩu no ngĩkora atongoria acio na kũrĩa maracemania rĩ. Rĩrĩa macemania no ũyũ mũnene wa bũrũri kana ona macemania na Kindiki rĩ. Kũrĩa mũguothe macemania no kũrĩra makoragwo makĩrĩra. Makiugũra matarateithio. No makiuma hau ona maringwo mũndũ igana rĩ. Ningĩ ũkona othe ningĩ nĩ mahorera. Kaĩ thĩna nĩ kwaga BI kana thĩna nĩ ithuĩ enyewe ni with the problem? Ndĩreciria nĩ ũrĩa nginyagia andũ matuĩkire introduced thĩinĩ wa siasa icio aingĩ arĩa maraingĩrire tondũ andũ aingĩ matirarĩ nginyagia na ũmenyo wa maũndũ ma ũthirikari na ma siasa. Aingĩ ũguo ũraigua Gachagua akiuga rĩ nĩ mũndũ wendagia ndawa ya mbĩa rĩu agakĩmenyeka mũno na kwendia ndawa ya mbĩa rĩu agagĩcagũrwo tondũ nĩ akĩũĩkaine na kwendia ndawa ya mbĩa. Mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ wanoraga tũhiũ na ndirauga atĩ kwendia ndawa ya mbĩa nĩ ũru kana kũnora tũhiũ nĩ ũru no wega no ndũngĩgĩcagũrwo tu tondũ atĩ nĩ wakĩendagia ndawa ya mbĩa kana wanoraga tũhiũ gakĩmenyeka mũno gĩcagi. Ũngĩ nake rĩ nĩ mũndũ wĩna nĩ mwana wa single mother na rĩu rĩ single mother rĩ tũkĩrĩ na ciana nyingĩ cia single mother. Rĩu rĩ ona tũtigĩcagũre wa single mother ũrĩa ũkĩhota gũgĩciria kidogo mũndũ ũkĩrĩ na ũmenyo na ũhoti na ũritũ wa maũndũ ma siasa na mũndũ ũngĩhota gwĩtirĩrĩria makũmbĩ ma mathĩna ma siasa. Rĩu koguo rĩ hau nĩho haingĩrire thĩna mũnene mũno na tũgĩkorwo atĩ nĩ twagĩcagũra andũ matekũhota kũrũgamĩrĩra matũra maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩna andũ matarĩ na ũritũ hakiri. Rĩu hau nĩho tũkũbatara gũkorwo tũkĩrora makĩria. Nĩkĩo ũrona andũ othe nĩ marona ũguo na ngwĩre ona tiga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrakiuga noguo Uhuru arakĩgwetete rĩ ona mũndũ ũyũ marũmagĩrĩra rĩ nĩ amoĩ mũno na amathomete hakiri ciao amahiũragio ta ciana na amatwara ũrĩa kwenda na oronao nĩ moĩ ũguo atĩ nĩguo mekagwo. Kĩũria kĩngĩ ũrorio gĩa gũkũhũra gĩkĩ nĩ gĩa gũkũhũra sasa mnasema nĩ mũndũ ũretwo John Mwangi arandĩka harĩa YouTube koguo nĩ kĩũria mũndũ ekuona araiga sasa DCP na Jubilee gani ya kwanza ndio tukue kwa chama moja which is which ati muraiga DCP na Jubilee nĩ kĩgĩokĩte mbere korwo nĩ kũcaria kĩama kĩa Mũgĩkũyũ rĩ oya ngũcia nĩ arascribe ĩrĩa yarĩ tũgĩrakiuga kĩama kĩrĩa kĩa Mũgĩkũyũ nĩ Jubilee. Rĩu rĩ kĩama tũtirarora kĩrĩa gĩokĩte mbere turarora kĩama kĩrĩa kĩna Mũkenya wa Mount Kenya na kĩama kĩrĩa kĩna Mũkenya na kĩama kĩu nĩ kĩa DCP na tarĩu Jubilee nĩ ũrakĩona ona ĩkoretwo ĩ moko-inĩ mũno ma mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ona thaa ici ũguo tũraria rĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩa kũrĩa bunge arĩ mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gwĩtagwo Sabina Chege ararĩhwo mbeca cia deputy majority deputy whip kũrĩa bunge kana nĩ whip na mbeca icio ararĩhwo kũu rĩ ararĩhwo tondũ nĩwe party leader wa Jubilee. No ũguo tũraria ũguo mwena ũcio rĩ twĩna party leader ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ no rĩu rĩ ndikwenda kũhũra kĩama kĩa Jubilee niĩ na ndikwenda gũtindĩrĩra hau ũcio tiguo thĩna wakwa no kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ Mount Kenya kĩama gitũ kĩrĩa tũkũrũmĩrĩra gĩkorwo gĩkĩ na twatua kũbargain tũtikabargainagĩra metha igĩrĩ atĩ kwĩna metha ĩmwe ĩrabargainĩra harĩa na kwĩna metha ĩngĩ ĩrabargainĩra harĩa. Andũ aitũ a Mount Kenya nĩ ogĩ na nĩ moĩ makĩgayanio na nĩ moĩ makĩahũranio na tũgwĩciria na mwĩcirĩrio ũmwe na tũgũikara handũ hamwe ithuothe na tũkĩrore harĩa future rĩ na no wega gũkĩrora na kũrĩa tumĩte no wega pia kũrora na kũrĩa twĩkĩte atĩa na kũrĩa tũthiĩte na gũtiarĩ na thĩna mũnene by the way kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ kĩngĩathire na mbere gũkorwo gĩkĩama gitũ korwo nĩ twakĩhotire na ithuĩ gũkĩnacha andũ arĩa mekũhota kuoya kĩama kĩu na makorwo marĩ handũ mekũhota gũkorwo magĩtwarithia kĩama kĩu na mbere. No rĩu ũngĩrora gwathire rĩ nĩ kwagĩire na gap nene mũno na nĩ kĩonire nĩ gĩathire silent na gĩkĩhũrwo na kĩhana ta gĩagĩthira nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ kĩagire gwĩkĩnacha andũ arĩa megwĩka atĩa mekuerera wĩra ũcio na rĩrĩa kĩagire gwĩka ũguo rĩ na kĩagire kĩama gitũ nĩ twakĩendete na gĩtiarĩ na thĩna no kĩaga gwĩka ũguo rĩ andũ matingĩgĩikara oro hau andũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩyumĩria akĩambata na rĩu arĩ harĩa arĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmweheria hau na nĩ gũkĩagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere ũguo atĩ
tugukorwo riu turi kiama kimwe. Haya, fair enough. Haya, riu ndathi gwaku riu. No he mundu amba ona mzee kijana na thengi muno mzee kijana ni ngoretwo gikurumiria na ngona maundu maria koretwo kiandika. He kiuria dona oria. Don't you think we need civic education to our Mount Kenya voters? Ni tukumeka muno nitukumeka nikiro na tugika micemeno tukamita public participation na nikio ndi yaha muthenya wa muthiri pia kwariria mundu wa Mount Kenya ndimutaririe ndimwire tungigayanio tungihana itariria ritwika ria gayanio rihuragwo na ndundu imwe na tucoke tumenye ati no nginya tunyitane tondu ona kera kimwe gitiuraga nda na ningire tutingi separate andu itu tumaigi ati na gukwama marumire na ukwarenge marumire na guku na no ungirora wega ri andu ni mamuite ati no nginya maikare mari kindu kimwe na matigwetekera kugayanio joke riu ngiuge nuoria maundu ma mukurwe-ini kiria muno ni KMTC ya mukurwe-ini good KMTC ya mukurwe-ini ni turahingurire na ni rathomerwo riu wina ciana irathomera ku na KMTC ya mukurwe-ini yakitwo na phase 3 ni kwari na phase ya mbere yakitwo na million 76 ni turi na phase ya keri turakira na million 50 na ni turi na phase ya gatatu turaka na milioni 200 maigire na as we are talking now tuna contractor wa phase 2 ni kurikia rarekia na tuna contractor wa phase 3 na kenya rambereirie na KMTC ya mukurwe-ini nio igukorwo eri nene muno thiini wa gitaru giki giothe kia Mount Kenya na igukorwo eri maita meri kana matatu ma KMTC ria koragwo kuria Nyeri igukorwo maita meri ma KMTC ria koragwo kuria Meru na igukorwo KMTC by the time ikirika igukorwo KMTC ina ikiro ciothe cia KMTC ria nene muno thiini wa Kenya irako mukurwe-ini wa mutitu na already ciana ni iraingirire ndaigwa hiu he mundu rakwira ati ni rarihio goro ati na mundu arendo arihe bia ciothe hamwe ndimwire mbea cia KMTC ikoragwo ire mwe thiini wa bururi KMTC iranagirwo from a central point iranagirwo Nairobi kuma headquarter na bei ire rarihio mukurwe-ini ni rarihio Nyeri ni rarihio Meru ni rarihio Lodwar ni rarihio Mombatha na andu aria othe mathiaga KMTC ni moe mbeca iria marihaga na uria marihaga no onegekire hagi oguo ri group ino ya mbere ria raingira ri ni turi na ka package kao tukumateithiriria kidogo no ti muno ni partial scholarship mundu no we gukorwa akirihira na koguo ngianirira hadi kwenda kuga ati kuri na full scholarship tureka cia KMTC aca gutire no ni tukiri na partial scholarship na uhoro ucio tukawaririria rucio muthenya wa rucio kiroko thaigire kiroko ni ngakorwo na mucemanio na andu aria othe maraingirire KMTC aria riu maramberia guthoma maumite mukurwe-ini na mundu othe uria aririria kuingira kwa ihinda riri tondu he kirathi kimwe gitari kiraihura kiretwo kia health assistant kana nursing assistant mundu urenda kuingira kirathi kiu na kiu ni gia short course ni ya 1 year ni oraigwa kiuga ni 43000 tam ya mbere tondu roka I think roka kindu 84000 mwaka mugima mundu urenda kuingira thiini wa kothi iyo ya health assistant ndari araingira no wende kuingira no oke rucio mucemani ucio ndireka rucio kiroko wabici ngawika thaa 2 kiroko mathaa ma tene na by thaa 3 tugakorwo turikitie na koguo andu magioke nigetha tukiaririria uhoro ucio he mundu ucio urauga ati na gutikire na hostels ndaigwa athomera ni guthomeire riria tuma break nicio ni ona nditaru ndari fresh dona ciurisho ndiraciona to ciukite nyingi thutha so riu ucio urakiuga gutire na hostels no guo gukoragwo thiku ici wathi university ri kana wathi college ti andu othe monaga hostels na riu gutikire kurakwo koguo ona wathire wethe kanyumba hau wa mutitu haria maganjo hau kia hungu wethe kanyumba hau ukombore na ucoke umenye atiriri urauga gutire na hostels ona kwina hostels ri no kurihio ire hagio itiheanagwo bure wathi hostels ugucoka riu wongererwo ningi mbeca ingi ni college cia hostels no riu tondu matire na hostels ri nikio matararihia hostels mararihio rotation na maundu macio mangi koguo ri uthio wethe handu gukombora hau uguo area iyo na nikio ndirerire andu akura wa mutitu na maganjo na area icio ciothe cia muhito na mukurwe-ini kijumla ndramera ino niyo empowerment iria yama neno niyo empowerment iria kumateithia na ndamerire iyo KMTC tondu eventually area korwo ina arutwo makiria 3,000 iyo niyo gukorwo ri cash crop itu andu othe a area icio o tora twina MTTI mwena uri ungi na tugukorwo twina iyo niyo gukorwo ri cash crop itu na ngiuge ati iyo niyo empowerment yama tondu ungioka we andu maroka kura gicegi makauga moka empowerment magaturehera mboco na mucere kilo 5 riu ri mboco na mucere kilo 5 ri kiumia kimwe gigithira ri ciothe ni turite na twagikora twikaga twakiria na riu empowerment yo igeka atia igathira uguo no ino empowerment ya KMTC igutura hau na iguture tuteithagia miaka yothe koguo iyo ni empowerment ya bata makiria hekiri tacoketi tondu matha makaruthira ni gwenda ukigweta njuge andu aitu
nĩ tũraka barabara cia rami thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ kilomita 51 twĩna kilomita 6 kũrĩa Gakĩndũ irakwo na nĩ irathiĩ na mbere wega mũno na nĩ igũthira na hinya wa Ngai. Nĩ tũrĩ na barabara iria ingĩ tũraka kuma kũrĩa Icamara gũthiĩ nginya kũrĩa Gakonya. Barabara ĩyo nĩ irathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rami as we talk. Nĩ tũrĩ na barabara ingĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Maseno ĩringe nginya kũndũ gwĩtagwo Mbugua nginya kũrĩa Ndia. Nĩ kũrĩ na barabara ingĩ nawe rauma kũrĩa Gakonya mbatĩte nginya Kahurũko Rũtune ĩkambata Nguyo-inĩ ĩgathiĩ Karundu ĩgathiĩ nginya kũrĩa Mĩhũtĩ. Barabara icio nĩ irakwo Mũcaina arĩ ground na irĩ na mbeca cia gũciaka nginya Irĩke. And by the way, thĩinĩ wa Nyeri county yothe barabara iria ciina mbeca iramenyeka ikũrĩka nĩ icio thĩinĩ wa Nyeri county yothe ona thĩinĩ wa hihi matũra macio mothe na koguo icio nĩ ikũrĩka. Twĩna barabara ya Gĩkũndi no tũrang'ang'ana nayo nĩgetha contractor acoke hau. Koguo nĩ tũrang'ang'ana nĩgetha mbeca ciao nacio icoke ikorwo igĩkinya nĩgetha contractor acoke. Twĩna barabara ya kũrĩa Kaheti nayo twamĩnengeranire na nĩ tũkoretwo tukĩmĩethera mbeca na nĩ muoyo na nĩ ĩrĩga gũkorwo yanĩrĩirwo na koguo tukĩrĩ hau nĩ tũrang'ang'ana nĩ mũramenya wĩra wako ti mũhũthũ no nĩ tũrang'ang'ana biũ nĩgetha ĩthire. Twĩna barabara ya kũrĩa Mwĩreri mũtwe wa thĩ onao nĩ ĩgũthira na hinya wa Ngai nĩ gũkorwo ĩkĩona mbeca nayo mbeca nĩ ikuoneka. Twĩna barabara ya kũrĩa Gĩthagara na barabara ingĩ nyingĩ iria itakĩrĩ iragĩthira na ciothe nĩ tũraciethera mbeca na Ngai nĩ egũtũteithia tũkorwo tũgĩkĩhota kũruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thitima nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra Mũkũrũ-inĩ kũndũ kũingĩ mũno twĩna project tũrĩkĩtie no kũrĩ project ingĩ tũrambĩrĩirie project 16 actually project 22 ira tũrambĩrĩirie ndikwenda gũcigweta ciothe. Andũ arĩa othe makoretwo macaĩnĩte fomu cia Wayleaves meterere oro ũguo project icio nĩ iroka gũkorwo ikĩrĩkio igĩkwo completion. Haya hena kĩũria ndĩrorio nderwo atĩrĩrĩ tera mheshimiwa we are looking for you na tũtirakũnyita assist us with at least 5 lorries of maram behind Nyakahuho primary school Nyakahuho nĩ gwakue na ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Mwangi wa Kagai arenda tu mateithĩrĩrie tu na kĩndũ rori ithano tu cia maram. Nyakahuo nĩ kuo ngwĩrire ndĩrarĩ kũu Nyakahuo primary school na no ndĩrerirwo ũhoro ũcio wa hau na ndĩraria na MCA witũ Kĩgotho wa kũu Gĩkondi harĩ ũndũ areka ona tiga nĩ tondũ mbura yurĩte mũno akaremwo nĩ gũkua maram rĩ harĩ ũndũ areka na hau thutha wa Nyakahuo nĩ party ĩmwe ya harĩa arenda gũka gũita maram ena tũbara tũingĩ mũno araita maram thĩinĩ wa kũrĩa Gĩkondi twa county government na koguo ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyanĩra nĩ twarĩtie na MCA witũ Kĩgotho tondũ andũ nĩ maramenya wega mbeca nyingĩ nĩ irarutirwo ningĩ kũrĩa tũrakoragwo nacio kũrĩa gwakera iratwarwo mwena wa magavana. Koguo ta rĩu gavana wa Nyeri nĩ araheirwo mirioni 100 cia gũthondeka tũbarabara tũu na no ũrakĩririkana arĩ ona ingĩ cia kũrĩa county ya Nyeri cia mabarabara. Koguo MCs yetu nĩ gũkorwo akĩma facilitate toguo rĩu arambĩrĩirie na mbeca icio nĩgetha makorwo makĩthondeka tũbarabara tũu twamĩkĩra na ithuĩ tũkĩcoke tũkorwo tũkĩgeria kũ maintain barabara-inĩ ici ingĩ. Njoke njuge ũũ macukuru maitũ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ nĩ tũrarĩkia kũmekĩra tairo thĩinĩ wa holiday ĩno na kũmeka renovations na macukuru macio marathondekwo makahana academy na wĩra ũcio nĩ kũrĩkia tũraũrĩkĩrĩria tondũ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ nĩ tũweheririe ma contractors by the way tukiuga rĩu tũrĩheanaga mbeca thĩinĩ wa cukuru ũkĩrutĩra wĩra na nĩ tũrona wĩra ũcio ũkĩrutĩka wĩ mũnene na wĩ mũingĩ kwa ihinda inini. Twacoka nyingĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ pia nĩ tũrĩ na school feeding program ya macukuru ma day schools mwana wa day school arĩhaga ciringi 980 o tamu na no njoke nyende gũkwĩra ũũ mũndũ wothe wa applyĩte wĩra wa TSC na arĩ na namba ya TSC nginyagia mwaka wa 2024 mwaka ũcio ũrathirire April nĩ twamĩkire sure atĩ mũndũ wothe warĩ wa Mũkũrũ-inĩ nĩ oyo na nĩ andĩkwo na ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũu tiga arimũ anini matigarire primary matangĩkĩra 8 acio angĩ othe mũndũ warĩ na namba ya TSC nĩ ndamĩkire sure nĩ andĩkwo tondũ nani ndathire ngĩmeta othe ndoya marĩtwa mao na ngira andũ a TSC andũ ayo othe a Mũkũrũ-inĩ mwatwa kwandĩkana no nginya meke atia na ngĩcoka ngĩmatwara nginya through training ndametaga kũrĩa wabici ndametire maita matatũ na tũgĩtigĩrĩra othe nĩ mandĩkwo na ngĩcoke njuge ũũ tondũ ndiramenya mathaa makwa nĩ mũthira marathira ngwendaga mĩhũthĩre parting shot no reke gwetu kandu kanini ga kahũa nĩ andũ aitũ nĩ kũrĩ na task force irathondekirwo ya kahũa kiumia kĩu kĩrathirire nĩ William Ruto na task force ĩno irathondekirwo ya kahũa irathondekirwo ĩrute wĩra nginyagia ĩkaruta riboti yayo mweri-inĩ wa 11 mweri-inĩ wa 2027 gĩthurano gĩathira nĩ mũranyita hau gĩthurano gĩathira nĩyo task force ĩno irathondekirwo ya kahũa ĩkaruta wĩra wayo kana ĩgakorwo ĩkĩruta riboti yayo no andũ aitũ nĩ ngwenda mũririkane 2016 Uhuru wa Kenyatta nĩ athondeke task force ĩngĩ ya Professor Care na task force ĩyo nĩ yarutire riboti yayo 2019 na riboti ĩyo rĩrĩa yarutirwo nĩyo Rigathĩ wa Gachagua atwĩtire kũrĩa Meru nĩgetha twarĩrĩrie ũrĩa tũkũme implement na tũkĩ implement maũndũ mamwe mayo
tariu kuga ati ndungiheo licenses igiri akorwo wewe wa kumil ndungiheo marketing akorwo wa marketing ndungiheo kugura na ndungiheo kwendia riu koguo ri o mundu aheo license yake niguo twaugire oho ri niguo twaugire ati mwanyitana toria Muranga manyitanite kana Kirinyaga ri mugathondeka Muranga Coffee Union ri kana Kirinyaga Coffee Union kana Meru Coffee Union ri mwanyitana no muhote guthi kwenderia kahua kanyu kuria Nairobi Coffee Exchange jitikiria mheshimiwa mathaa makwa kendekie ka point gaka na gukieherio 1 billion rimwe ya batarikanaga na ni tondu wa maundu macio mekirwo riria twari kuria Meru twina Rigatho wa Gachagua ri kahua gakiambiriria kugia bei na agicoka akiuga twikire mbeca cia cherry fund bilioni 6 na agicoka tukiuga tuhere andu mathire mao ma kahua na mbeca icio akiambiriria guciekira thiini wa budget riria ari kuo no turamakire muno handu ha president arekererie mbeca iria cia kuhanira mathiri ri na handu harekererie mbeca iria cia cherry fund ri na handu harekererie bataraitha nyinga ingi kura mashinani ri arathondekire committee ingi na handu ha guthi na mbere na ku implement maundu maumirira maria ma Professor Cares committee task force ri aratiganirie maundu macio mothe aratiganirie maundu maya mangi arauga agutuiga busy arathondeka committee ingi kana task force ingi ya kahua ningi itutware ningi miaka ingiri igoka thutha wa githurano ningugwita muthenya ungi tarĩria ũhoro ũcio ningugwita muthenya ungi kwira andu ithuĩ matira mamenya na ni ngoragwo akumaini niyo ndina thina na ũrĩa nenda kwira andu nigetha makamenyaga na kaundu kau andu matire maramenya kau ka task force irathondekirwo ya gutuia maitho ya gutuhenia na ya gutuiga twi busy na ya kugirĩrĩria mbeca iria ciatigĩtwo ni Rigatho wa Gachagua thĩinĩ wa budget ciume haya ni maundu mau nitugukorwo tukimarĩrĩria na kũrĩ andu marahũra ruhi aria macagũrĩtwo na nĩkĩo ũrona hena thĩna wa atongoria turacagũra macagũri andu mena hakiri haya thĩinĩ twina mundu gwitwo Wakiri Kagucia ni mũmbunge wa kundu gwitagwo kuria Mũkũrũ-inĩ na tukurora maundu ma uria riera rihana guku bũrũri-inĩ ria kiũteti hau nĩ tũgũtiriha nigetha Kamau wa Kang'ethe matige na mundu gwitwo Charles Gaku ni wa Air Travel and Related Studies uyu korari mwemerekia mũrĩhĩre ithaka ĩrĩ gatari show. Good morning.